various schools, to the schools in our country, mahinda maria magirire ni tondu wa guthie na mbere gu support wira wa githomo. Nitukenetio ni githomo kia CBE ni tondu ni turona ni githomo kirakuria mwana na njira ciothe, na nikira tigirira ati muciari ni involved ni tondu kwina maundu maria magio no gwikirwo mucie, maundu practical. Na kuona gukoretwo na ciiko cia nyanake guthararia micemanio ya kiuteti guku bururi-ini, athikabu aya ni mamenereirie ciiko icio makiuga cingitikirio cithie na mbere ciaya guthoga thayu wa muingi. As Christians and as God-fearing people, we are really concerned that a nation that pretends to be Christian can have goons not only on the streets but also in churches. It is a shame. Nobody wants to own up to say that they are the people who are directing these goons. But we believe you politicians, and you know yourselves, either in government or in the security, you know who is doing these things. Please, please, when we talk of justice being our shield and defender in this nation, we want to see peace. Maritie mari thukuru-ini wa Green Cottage ruhonge rwa Kangi mahindi ya igongona ria gucokia ngatho, aciari makiuria thirikari kuhuraga njeki thukuru cia andu kiumbe amu ni marahumio ni indo iria marabatara mutaratara-ini uyu mweru wa githomo. My request to the government is to ensure that all the items, especially for the practical activities like SARS lab, are well provided in time. Tanie demo ciari njugaga githomo mibanga utabataraga kurutwo ndoro noguo banga uri ngirima naguo uteguikara ugikururaga thie na mbere aciari Green Cottage kunyitira cukuru uyu. Girifotera Inoro TV kuma Kangi ma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kindothia. Mwikuirwo munene wa gutwara Kenya nginyagia kuria bururi-ini wa Russia mugaru na watho riu ni umetwo bilu ni igoti ria kuhurana na utoi kuria mwena wa Kahawa mwena wa Kiambu. Mawakili aria mararugamirira aria mahutitio thiini wa mubango uyu maugite ati giko giki kihana wendia wa andu undu uria ni mugaru wa mawatho ma bururi na thi ngima. Mawakili aya riu marenda uthuthuria baranginyo wa mbikwo na niguo Kenya aria mataramenyeka kuria mari bururi-ini wa Russia makorwo makioneka na oho thirikari kwitukira ministry ya maundu ma nanja na uruti wa wira macokie itemi riao thiini wa mubango uyu. Involuntarily recruit persons to act in active combat as it is guilty of an offense of unlawful conscription which carries a death sentence and which carries or a life in prison. This case is grievous. It even speaks the question of conspiracy between state organs. We want to understand where was the Ministry of Foreign Affairs when this was taking place? Where was the ministry? What was the involvement of CS Mutua in all this? And his purported Kazi Majuu? Was this part of the Kazi Majuu peleke watu ambao waende wakauawe huko Russia? Some of the victims who are in Russia are unaccounted for up to and including today. So we want the investigations to be concluded so that they can tell us where are all these victims who are taken to Russia. Na he mundu uranjiraga ati ona tukirehaga riboti ici ciothe cia andu moreire Russia hena anake marerwo matwarwo na bado magetikira ndiu kana ni uhoro wa ma. Munene wa borithi riu ni arutite mukana kuri ari yothe megukorwo magitumura ngahiha thiini wa micemanio ya kiuteti akiuga ati ni megukorwo makioerwo makinya mahiu ma kiwatho. Douglas Kanja haritie hindi ya kuhinga kigomano kia makamanda a borithi kuri mwena wa gicua-ini na kuri augite oho ni marathuthuria ndeto cia Kenya gukorwo magitwarwo kuri bururi-ini wa Russia guthie bara. Francis Madi niwe mwandiki witu kuma mwena wa gicua-ini na riboti ino. Akiaria hindi ya kuhinga kigomano kia makomanda a borithi kiria gikoretwo gigithii na mbere mwena wa Mombasa, munene wa borithi guku bururi-ini niwe Douglas Kanja ni arutite mukana kuri ari othe megukorwo magitumura ngahiha micemanio-ini ya giuteti, akiuga onao ni megukorwo makioerwo ikinya ihiu ria kiwatho. Goons, from whichever angle you look at it, these are criminals. And these commanders, all of them, they have gotten it very clear from myself. I have directed that there is no commander
who is going to allow his area to have these criminal goons. Because it is simple, goons are goons and they are criminals. Period. Police deals with criminals. Kanja thiete na mbere na kuga thirikari ne gukorwo igithuthuria aria makoretwo magitwara andũ bũrũri-inĩ wa Russia, akiuga wona uthuthuria warika ni megukorwo makioerwo ikinya ihio ria kiwatho. On matters Russia, for those for people who are there or stuck there, we are doing a lot actually to get to the bottom of this matter, and a lot of inquiries are ongoing. I know the DCI is very busy in that direction, and at the end of the day, we are going to get to know who did what, who played which role, and so forth and so forth. Any person who has committed a crime in that direction, then you have a day in court. Oho Kanja oigete ni nginya aruti wira ruhonge-ini rwa nduthi meyandikithie niguo kuhuthia miethere ya ekinaĩ aria makoretwo makihithania na akui a nduthi. We want all the borders to be registered with various stages so that the National Police Service can actually be able to deal with the leaderships of the borders. And that way, when they become self-regulating, these incidents that we have been witnessing, being caused by some of criminals that are, hiding in the border area, which is a very, very important economic sector of our people, they need not to get space in that. And so, by registering everybody within the various areas of the border, then we'll, at the end of the day, ensure that all the criminals are rooted out. Kanja no arutete mukana kuri nyanake cia gutharikira andu na mabanga mwena wa Gicũa-inĩ, akiuga thirikari ndĩkũnoga gwethana nao nginya itigirire ni mahuka kaimana. Faga boys and many other criminals around these areas and elsewhere in the Republic of Kenya. First of all, I must say that their days are numbered. Their days are numbered. We want a situation whereby no Kenyan will look over his shoulder or her shoulder because he feels that he is not secure. So, all those criminals, whether you are paga welding, whether you are crab welding, or anything else, you must take note that we will not give you space for that. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ngatho Madeto githii na mbere na ciũgio ũteti kĩama kĩa UDA na githiĩte na mbere na kwĩhũrĩra ndebe ta kĩama kĩrĩa kĩrĩ na uge mũnene mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũũ nĩ thutha wa kũiyũkia ũtongoria wa iturwa ciothe cia ithurano cia gũcokeranwo na atongoria kĩama gĩkĩ marĩ cikaro-inĩ citiganĩte magĩũkĩrĩra mũng'ethanĩro makiuga atĩ ndũrĩ na muoroto na ũhoti wa gũkorwo magĩthinĩkania kĩama kĩnene ta gĩkĩ kĩa UDA. Ikuwa Waboci na riboti hiyo. Atongoria a kĩama kĩa UDA nĩ mehũrĩire ndebe thutha wa ũhotani ũrĩa maugĩte umanĩte na ũnyitanĩri wa kĩama na ngumo njega ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũhunja ĩgiĩ kĩama gĩkĩ. We are winning this by significant margins, and it's not just about winning election, it's the validation. Na hii chama itajenga party school na itaelezea wa Kenya transformation. Oho magĩũkĩrĩra mũng'ethanĩro ũrĩa maugĩte ndũrĩ na kĩoneki ya gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere ona kana kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. I pity those who are trying to run against us. No track record. Barabara zao za nyumbani ni vumbi. Wao wenyewe ni vumbi. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja augĩte kĩama gĩkĩ gĩtiragũagũa na marĩ na ũnyitanĩri wa thirikari nyandandũku marĩ na wĩtĩkio nĩ megũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũhotani ona gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Just like they did in November last year, have elected leaders in the broad-based government and more particularly yesterday in UDA. So tuwaulize wanapoendelea kuongea juu ya magari, wapunguze matusi, wapunguze ukabila na wapunguze hasira. Maugĩte itura rĩrĩ rĩa Juja rĩu nĩ rĩtanyĩtwo gũkũra makĩria thutha wa mũmbunge ũyũ gũcokereria na mũciĩ makĩũria aruna ao arĩa manyoteire tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũtacũkia makinya o ta maya. Ukweli ni kwamba barabara zao hazikuwa zinaangaliwa. Saa hii vile tumerudi kwa serikali,
Sisi Juja constituency peke yake tumeweza kupewa barabara za rami kilomita 120 ambazo zinakuja kujengwa. Muthiage ikarani kia bunge aria manyitaga mbaru President William Ruto mwena wa Kiambu Road ni makunguire aria othe mahotanite githurano-ini giki gia gucokerwo makiuga ino ni njira ironania mwihoko munene uria Kenya mari naguo na kiama kia UDA. President Ruto is unequivocal. We support his re-election bid in the August 2027 presidential race on the United Democratic Alliance ticket. Na no nginya twibange ta andu akirima tutindikane na President William Ruto aingire 2027 by 2032 by God grace ainoke. Sisi lazima tuanze kupigania kiti ya rais ya 2032. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Riboti iyo ya Mũriũ wa Boshi niwe gukorwo igitutora thiini wa ikereka ria mbere ria guikiria na ni ngatho ni undu wa we uranyandikira kuhitukira njira citiganite. Ni ngwamba guikirio hanini ngone ndiramukira ciuria ciaku ciegemaine no cenjia wa rĩera na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na guthandana. Ndugathiĩ kũraihu, ndathiĩ marigiti ndiroka. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wiki na Royco. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Twacokereria nĩ ngatho nĩũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuthiĩ na mbere na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩharĩirie gũkorwo ĩkĩeherera matamu ma wathani, akĩoneka gũkorwo akĩnyororia rũgweto rwa mũng'ethanĩro rwa one term na akiuga atĩ o matirĩ na ũndũ ũngĩkorwo ũkĩguna mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Kindiki arĩtio arĩ icera-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Suba ya rũgongo gũkũ akĩhũrĩra thirikari ya Kenya Kwanza marebe. Karibu kabisa Mheshimiwa Naibu wa Rais. Mimi nimesikia kuna watu wanalalamika ati mbona tunajaribu kutafuta pesa ya kusaidia kina mama kuinua maisha yao na biashara zao. Kuna watu wachoyo, matajiri, viongozi wa sasa na wa zamani wanasumbuliwa sana wakiona wananchi wakisaidiwa. Mimi nataka kuchukua public participation. Mungetaka tuendelee kusaidia akina mama na vijana na wazee mashinani wapate pesa ya biashara? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno jameni?
Tugithie na mbere arutwo aria mari wathe wa kuona kuma mathukuru matiganite guku bururi-ini riu ni mambiriirie kugunika na macini cia kiriu cia kumateithiriria guthoma na iria riu cirakorwo cikihuthia wira nginyanagia kuri arutani. Macini ici ciraheanwo thiini wa mathukuru maya ni gikundi gia Kilimanjaro Blind Trust Africa ta uria Moses Gige aratutariria. Thukuru-ini wa arutwo aria mari wathe wa kuona wa Thika niguo arutwo a mathukuru matiganite magomanite kigomano-ini kia arutwo aria mathomaga mathomo ma science haha makionania uhoti wao wa mathomo maya. Tumeweza kuwa katika mashindano ambayo yametuweka sisi kama wanafunzi wasiona tujikubali kwamba tunaweza, kando na vile watu wanavyotufikiria kuwa hatuwezi. Tumeweza kuona different projects from different schools ambazo zinaweza kusaidia watu ambao hawaoni na pia watu ambao wako na ulemavu wa design nyingine. As we encourage uptake of STEM learning in schools, in high schools in Kenya, for those with visual impairment, you know that there's a lot of barriers, and actually for many years these children have been discouraged from taking up STEM because they don't have the assistive technology. Kigomano giki gitafanitio ni gikundi gia Kilimanjaro Blind Trust Africa. Atavania makiuga arutwo na arutani ni makoretwo na ihinda iritu makihuthira mashini cia tene cia guthomithia arutwo aria matonaga. Riu magitugwo na mashini cia kiriu. That is what we specialize in. KBTA for short, that's what we call ourselves. We specialize in providing access to digital skills for learners from a very early age in primary school to higher education. We provide them with a device, a small braille computer which is called an Orbit Reader 20. Murutani Lynette Okoth akiuga arutwo aya ona mari na wathe wa kuona ni mareka wega mathomo-ini ma science. Akiongerera ati mashini ici ni cihuthitie wira wao. The myth that used to be that learners with disability cannot do sciences, it is being overtaken by then because of the assistive technology that KBTA has organized and has helped us to come up with supportive devices that help learners with visual impairment to perform well in the academics. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Tigire hojoria-ini na ngwataniro ya twarithia anduthi kuma Githurai gia Fortify riu ni mateithikite na kurugamirirwo kimbeca ni bengi ya Equity kumahotithia kwigurira anduthi 12 na ngari imwe cire cia biacara. Hojoria ya anduthi makoretwo makiigithia mari hamwe na riu bengi ino iri na mubango wa kumakira nyumba mugunda-ini uria merigite kugura. Bengi ino etanyite gukorwo ikinyitirira ikundi iria cire na kioneki kimwe kia weigithia. Atwarithia aya anduthi kuma itura ria Githurai Fortify mahurire cabi cia nduthi ciao 12 njeru na ngari imwe bengi-ini ya Equity Githurai magikinyaniria kiroto kiao gia kwigwatira nduthi ciao niguo mathukume utonga muingi muno tondu ungimuginyitana muri ato anduthi munyitane andu 100 mucoke muige ciringi 100 o muthenya. At the end of the day ni muri hota guiga korwo ni muigete ciringi 10,000. Ngiri icio 10 mungihota guciga uguo muthenya mugithimu kiuga kunina mweri umwe ri ni muko mwina ciringi 300,000. Ciringi 300,000 ri mungiko mwina cio thiini wa bengi mwitage kundi ri ni murahurirwo maita na 10. So ni mukuhota gwika kaundu ka milioni 3 mutangira hotire. Kuringana na murugamiriri wa bengi ya Equity ruhonge rwa Githurai Alice Wambui augite makoretwo magikinyukaniria makinya maguthomithia kuigithia hamwe na gikundi giki na niguo uingi wao na urumwe wao ugie icoka cia kurugamirirwo ngombo na maigithie mari hamwe. Ko ige wanyu ni uhoti wanyu munyitane mukorwo munyitanite na mukorwo mwihokanite na nigetha kiria kinini murona ri mwaigithia ri gikahota guciara na ni mukuhota gukomba muguthie na mbere na mukorwo mugithondeka mawira kuri sector ingi
Murugamiriri wa bengi ino gitaru kia Nairobi ya ithwiro Kennedy Maguna atariirie uria bengi ino ikoretwo igithomithia ikundi iria ire na kioneki gia kuigithia hamwe na kumateithia gukura na gucenjia ngathi yao ya uigithia. Tombe kuba support bombe kugura boda boda nyingi kuruki ndio bende kuendelea maisha yao na familia yao waweza kuendelea. Tuko na ile tunaita comprehensive insurance yenye ina cover pikipiki, ina cover mwenye anaendesha pikipiki na pia ina cover mteja ama ile mali yenye anaweza kuwa amechukua. So insurance iko na tunahimiza pikipiki zote wenye pikipiki waweze kukuchukua hiyo insurance. Aria mateithikite magikenera gucenjia kuma kwandikwo wira nginya kwiyandika na kuringana na atongoria ngwataniro ya atwarithia a nduthi ya Kimwi Githurai 45 maugite mekunyitanira na Equity niguo mateithio gwakirwo nyumba ciao na gukura makiria kuria matanyite gucenjia ikiro ciao cia uruti wa wira. Kuhitukira bengi ingi makanjira no mangurire nduthi no mangurire kindu kingi no ngakorwo ndete ihinda inene muno nao no kuma hindi ria twanyitanire na Equity ndirahuthirire ihinda inini muno na ndirarikia wa kwigwatira nduthi yakwa tondu tari nduthi ungirwo cokaniririe ciringi 200 nigetha ugure nduthi ri ni ukuoya ihinda inene muno ungigaciona no ungitio 10% ya kiria kirendekana nigetha wongererwo 90% ri ni kurahotekeka na andu nduthi matingiremwo ni gwika uguo. Handu-ini ha Inoro TV kuma Githurai kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kuma kuri Gikunga riu njitikiria tuhinge kiumia na mathogora ma indo citiganite. Tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Moro tauni kaunti-ini ya Naikuru. Ngano kilo imwe redio ciringi 90, kamande kilo imwe gakendio ciringi 400, ndego muthemba wa Polish redio ciringi 200, ndego special ikendio ciringi 180, njugu karanga kilo imwe redio ciringi 400, miji nyomo kilo cikendio ciringi 400, muhia kilo imwe redio ciringi 120, mboco muthemba wa Maitamania kilo imwe cikendio ciringi 200, mboco muthemba wa Kairimu redio ciringi 200, na mboco muthemba wa Amebinzi ikendio ciringi 250. Na mashino mutukutete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini ni njitagwo Wero wa Mwangi. Tunyotore we mwendi wa mathako na iritu a bururi mubira-ini wa maguru Harambee Starlets ni mathiete na mbere na kwinora ari mbere ya hibitano cia WAFCON na iria cire Morocco mweri-ini ukite. Starlets na aria matanakorwo mathakite ngucanio ro yothe ya kiurata mari guku mucii riu magitanywo kumagara nja wa bururi guthaka bitika ici. Airitu aya matanyitwo gukorwo magika wega thiini wa bitika icio na iria igukorwo cigithakirwo kuria bururi-ini wa Morocco. Guku kocha kiuga ati ari na mwihoko na athaki ethi ari akoretwo agicagura na kuongerera thiini wa kambeno, kwa sababu CAF inatupatia registration ya wachezaji 25. Kwa hivyo tutaweza kusafiri, tutasafiri kesho inshallah tukielekea Ivory Coast kwenda kucheza hizo mechi mbili. Hizo ziko katika FIFA window, lakini itakuwa ni matayarisho nzuri sana kwetu ya kuweza kuona vile timu iko sofa. Alafu tunashukuru tuko na camp ya France itatusaidia sasa kufanya marekebisho tukienda kucheza WAFCON. Atoria ngugikwirite ntugukorwo na ndereti ya mwanya hwaini wa muthenya wa umuthi orondo mwe na ciuria ciaku iria ugukorwo ugituria ciegemaine na riera na ningi mbura iria irathie na mbere na guthandana. Hihi irathanda ihinda riria ribatarainie ni guguthanda ingi ni gukwara arimi mahande kana matikahande. Ndina Paul Murage HSC kuma ni afitha munene kuma kuria ruhonge rwa Met nio makoragwo makiratha riera, nio makwiraga rucio kutakuwa na manyunyu toria nini twaiguaga thaa 8, kutakuwa na mawingu, kutakuwa na kijibaridi na maundu maingi twakigua toria nini. Koguo ndina Paul Murage thiini wa studio cia Inoro TV na karibu sana ni undu wa gwetha kanya gaku guka gutucerera ona ngimenyaga ni weekend iraingira oke tufundithie. Thank you no Gijimu
na kejo eka mwenye kwa mbere kugeithia mwiroreri na muthikiriria niwega tumenye kuria andu makomba githikiriria turaria ringi hari andu matari na hinya wa kuona na wakeri ngeithi kuma he murugamii munene wa ruhonge rwa riera niwe Edward Muriuki director wa training Bernard Chanzu na arathio thia riera wa mbere tugacokia ngatho ni Royal Media Service inoro tondu kimera giki tari nginya muthenya wa iyo nginya Ramogi vi hari umwe witu mwahete kanya to ni wega riria mbura ino irathie na guthandana ni kwiragwo ringe ni ukuhingurirwo ni wega gucaria ugi ka gucaria riu wakone anja ya kiria ngirakugia kuma hari wataalamu koguo oguo tugutanyite wa mbere ni wega ni ngomba gukinyia ngedicio wakeri ni athi ndetwe iria riho mbura nini gukati niko hati atu hade gukwira uria ndiroririo ni mami hade riu kana jeterere gwambiria na ndamuriri ya murugamiri munene wa ruhonge rwa riera director Edward Muriuki andu ni mahade andu ni mahade koguo mbura ri ni iringite mwerinya wa keri ntwarekereirie riboti ya uria kimera giki kinene na twambe tuguanire haha kinene ku wabe ni wega andu mamenyage atiri kuri ngongo bururi uyu tariu akone we kwa ngicimu ni uroraga mbura gwitu imahana no ithu turoraga bururi wothe tukarora mbura yumako rikuo mwena ta wa gicuwaini wi nduhanaine na mwena wa witu wa guku kirima ona Irongo akoragwo kuria gicuwaini anyandikira haha guku gwitu gutire mbura turaikara tutari nguo ni urugari niguo haya ugathie kundu ta Naikuru mbura yao iriga mweri wa kana igathi nginya November nikio mahandaga kiri uguo no ureke tuke mwena wa kirimo ona mulage matatwikite uhoro wa guthomithia uhoro wa urathi wa riera ri mugikuyu ni arathaga kavia ni cia ino urathi wa kinduire ko kwa ina imera igiri hari kimera giki kia mbura yabagirie mweri wa gatatu kakia mweri wa gatano na ni njiraga andu mbura ndiambagiria ta mucara ati mweri emwe ati mweri emwe 1st of March kugo no yuke mbere kanwecererwo ringi kinya nginya June kimera kiu kiki kia mbura kia mweri wa gikorwo ki mweri wa 10 kinya December riu turi kimera giki kinene na nikio ngugaga wega tukamenyaga ni kuturi tondu wako ni ikamba-ini kimera giki nikio kia ukinini na kiria kia October November nikio kia rikimo riu twarekeirie report kimera uranjira uhoro wigie kimera kia mbura nini na kimera kia mbura nene okay riu giki kimera giki kia mbura nene ri guku central nikio March April May ni obura ino ni ihakagwo muno no kiu kingi kia October November December ri mbura ndikoragwo iri nyingi na riu ni undu oguo ri mwena wa lower eastern wa kone Kitui ginya mwena wa north eastern iyo ni onene hao riu tukiuga oguo ri urathi niki kiu ni kiuria kia mbere kurada iyo twagithie turathi wa riera ni gutanya uria ugakorwo kuringana uria uwi thaici heaga andu ngerekano tongire mwarimu na muthako wa ndati turathakitwo ni muchijo itu muoya ori ori haraihu na bodi ri noguo accuracy yaku kana nimwegiri uguo koguo ria twarekeirie report tulikurekeria report twarekeirie mweri 4 wa keri tukiuga mbura no eringe mweri 8 wa gatatu uyo ni mweri umwe na kwi wiki imwe no haria thiri ndomiriri ri ni augite report ino etumikage hamwe na report iriuma office yakwa uyo ni Mr Muriuki na office icio ingi 47 to 2012 ni twahinguri office cia counties ri onakorwo rira ritifuataga mihaka ya siasa kama ya kiria ri o county twina director riu uri rutaga ria riaku riu gugikinya ria twekereirie mweri 4 wa keri ri tukiuga mbura ri ukorwe hana ri tukirumiriria mweri 20 tukirora uria huho tondu mbura itu ikoragwo ikiumana mbura ndikoragwo ati tuge ya bururi ri
ni ukoragwo na mai ruhuho rukauma mwena wa iria-ini rugoka rwina ugunyu iyo nigio gitumaga machoke maketa mwambate mathondeke kirio guo riu huho igicenjia ta riu nikionaga tugaga hari kindu itagwo Equator no ngithie haria na nyukiri andu mahiuragia karai mai magathio na kirio guo he ha Equator huho ni icemanagia na hau niho ciacemania ri ciambataga riu igathondeka kimatu riu uria riua rikoragwo rigithiite o riua rihitukagira Equator-ini maita meri he mwaka riu no guo nacio imera ikoragwo igikate icenjia riu haria turatanyire mbura mweri 8 ri to hindi we ndaikaire haha ri twaragiriria mbura ni njerere riu ndaigua ngenete thaa ici ati andu marauga kirathimo giukire ki mbere riu mbura ya kimera ri mweri 20 tukiruta riboti ya ihenya ni gukugia na mbura ya mbiriria tondu kuria mwena wa Western Kenya nyondo wa Lake Victoria na Congo Basin ni kwauraga riu huho icio igicenjia na huo Indian Ocean ni huho ici ciumaga ko tondu nie na nguririkana gwitu tukuhiriirie Aberdare Ranges niguo tweragwo riu matu mambiagia gwithunga through niguo riu ando riu ungirora map ya Africa ri iri yothe ri kuma kura South Africa ri huho ile iko ikiuma mwena wa na kianda ri ikoragwo ire na kino na ugunyu no ile ile uma mwena rugongo na guko North Eastern kuma ile ki ile kidi uguo riu huho icio cioka cigikwiria Equator ri to itingi kirangi otaithio tangi gia cyclone ni ta ruho rwa ngoma cia karu ruthiurukaga uguo riu wakinya haha Equator ri rugaga ruragwo ithe tiguo rumungu riu ruhuo rugukire rumite mwena wake wa Madagascar uguo rukire ginya kiri uguo no to rutingikira hari rwaga rurwo ri rukuma Mombasa rugoka kirima Mount Kenya tondu no mwaka rwahinga ri ukwambata no riu uguo riera ringi ukari na ugunyu no mwaka ria bata iguru rithondeke matu na ambiria kura riu twarorire mwena wa Githumo na Western Kenya ricenjia tukiuga mbura ri ni ambiriria kura no tutiugire ni aringa tondu kuringa kwa mbura niku na ikundenda guthomithia tondu aingi ni arimi riria mbura yakinya milimita 20 na ti mililita tutithimana chufa tuthimaga depth iyo ikuruku hari tiri tondu iurite thiku imwe kana ithatu igakinya milimita 20 ni tugaga mbura ni aringa no tugekira mukana ndikarumirirwo ni thiku ingi 7 itaurite tondu wako ni kiuta abosho ni cioma riu koguo ni report ni wa thima milimita 20 icoke ndikarumirirwo thiku 7 riu ria turacitarire ri na turonge report yege mbura turatangatha ni aringa na nginya wiki ino ingi mbura no eguthii na mbere na kura ndagika ino Murage tene ni ndonaga nginya aciari aitu makiuga mau ni mahahora iguta iyo ni mbura ya kuhituka tutikuhanda nayo uria mathimaga na ukirora nginya ucenjia wa riera thiini wa thi ni mabatie guthie na mbere na gwithima uguo marathaga uria marathaga hau kabere tondu thaa ici ni urakora arimi aingi maratukanirwo kwa ndagika imwe kana ringi thengio muno gicimu ruhonge rwa Kenya Meteorological Department ri kwambiria Julai ri kiateithia ri tuko tugitwo Kenya Meteorological Services Authority na bill ri rari parliament ri ni ratuheire watho twaragiria thuria cia tene nona indigenous weather forecasters tau ngero akirima ri twaraga mutu wa muhuti kiri muthuri nie mutu wa muhuti wa ruta kiro muhuti wa kiro kia redi giako gikiingiri mbura ni yakoragwo iri nyingi nyoni riu ungiachokirio rore mitini ya maembe ri tau ri ndira ina show ya shamba shipap guku kwa citizen ya ukagari na guku makueni ri ugikona mwembe wagia na kiro kiingi muno ni kuonania kugia maciaro maingi umenye ni ng'aragu iroka na nikiona hindi ya ng'aragu andu macamukagirio maembe maingi tondu muti ucio ni uracenzi atiri ndingi ungigigia mbegu nyingi ri na mbura icoke iure ri nene ri kiandi uguo akacia ngiria akacia ri kura ikamba ri ungikona ndonaita mahuti niguo wacenzi mbura ndiroka koguo ndingiita maria ndinamo icoke kiatia
riu central ri wiki imwe tiga riu tucenjetie mana maturigicĩirie mbura kamũira ĩringĩte ri nyoni cia thũngũrũrũ andũ nĩ monaga igĩkatia igatire ũguo wa kerĩ nĩ hakoragwo riu ndĩrauga wiki imwe na kĩo tũkwĩraga ngwĩrĩrie ũhoro wa ndati riu nĩ twakwĩra mweri 4 twacoka twakwĩra tũrũmagĩrĩre wiki imwe kamũira mũcara oga date cia niko twakwa twetagithia tutauga mace promere bula no yoke mbere kana ece riu wiki imwe mbere ya bula ambiririe ri ni wona thũngũrũrũ wauga ũhoro wa andũ arĩa aitũ ahĩrĩa he mũthũa no wone no waumĩra handũ na hatikoragwo mũthũa ũraumĩra nĩ irio ũragĩra ũraruta na thĩ wakerĩ he kũrĩa arĩa makaina mũtitũ ri he nyoni ĩtagwo gĩthima mbũri na harĩ njũkĩ cia marima cia maga takura kwa Nyandarua igathie mahoro-inĩ nĩ cianyita atĩ mbura nĩ iroka nene na ikĩcia umage riu na ithuĩ atũrokia teknology ri thaa ici na nĩtũcokeirie twacokeria andũ aikari a Kenya ngatho twarĩmi othe forecast itũ riu nĩ ya 4x4 km tene Gwata Francis kama Gwata ri rĩa tugaga mbura mwena wa central na kũrĩ nĩ twacokie tukiona twagĩa feedback ri tugithondeka forecast riu tuthondekaga mbura itu riu akone ha turi gũkũ Dani Split ndau nĩ ũkũkora gĩthũra-inĩ gĩgũtiraura nĩ ũkũkora rua-inĩ kũraura riu nĩ tũrehoria andũ reke waranĩrie na director wa county nĩgetha ũhote kũgĩa na forecast area riu ya county yaku na wakorwo nĩ county tugeta riu akorwo nĩ tugeta Naikuru kũrutia kĩna rĩrĩ gũcoka gũthiorodia nĩ-rĩ thĩinĩ wake nĩ ũkwenda rĩu ũgũkora handũ hamwe nĩ na itũrakena ta rĩu ũguo rĩ ndarora statement ya arutwo nĩ county government ya Kajiado tondũ rĩu kũrĩa rĩ mbura yambĩrĩirie February no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere already nĩ kwambĩrĩria bara kwĩka atĩ rĩu county yambĩrĩirie kuoya nginya tu operators makauga nĩ twĩke atĩa wakorwo nĩ gũkũ rĩu ũguo rĩ rĩu ona tũgĩthiaga ũguo tondũ rĩu twakĩra arĩmi mbura nĩ ningu rĩ honge ici ingĩ rĩ twarekeire riboti rĩ wakorwo nĩ gũtheria bara rĩ mĩtaro yabataire kwambĩrĩria gũtherio thaa icio tikĩ ti atĩ rĩrĩa mbura yaura hahingana nĩ rũreka atĩa koguo riboti nĩ yarekeirwo nĩ bwana Muriuki director yarĩ ya honge ici ingĩ we ũcoke ũthiĩ tũgĩcoka tũkĩruta ingĩ cia county yani wĩ Nairobi ũrĩa tũtũraga mũikari wayo maũndũ mau mothe koguo makoragwo moĩ na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmũrũmĩrĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ tarĩu Daniel rĩ tondũ meteorology iwe na gĩthũngũ rĩ ĩtagwo applied science of fact and figures ngũkũria kĩũria kĩmwe Nairobi expressway rĩ kura hanini kahingo nĩguo ĩkoragwo nĩ ngerete kurĩte nĩ ũgerete ĩkoragwo ĩhana iria nĩ yarorirwo ũhoro wa mbura tũngĩgeria kũyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ma engineer marorire matiambĩrĩrie gũtara ũguo thaa ici kwĩna rũĩ rũretwo ndĩrarũbatithirie ndĩrarwĩta Uhuru Highway River tondũ mbura ĩrĩa ĩrauma mwena wa Pahiru imwe gokĩra Nairobi Valley Road ĩyo gĩgokana kũrĩa gũthe Pahiru ndiacemania harĩa ũguo Uhuru Highway rĩ thĩti rũĩ rwagĩa hau ũguo tukiuma haha tũgĩthiĩ university wĩrĩ roundabout kaurĩ gatikoragwo na kĩ rĩu koguo nĩ tũkũria nginya honge ici ingĩ rĩ cikorwo cikĩmũrĩka aya njĩtĩkĩria bwana Mũrage nĩ ũndũ wa mahinda ngwendaga warĩrie mũrĩmi na rĩngĩ honge iria ingĩ ũgĩbatiĩ gũkorwo ũkĩmarĩria ũrĩa mabatiĩ rĩu gwĩbanga kumania na rĩu thengiũ mũno on behalf ya rũhonge rwa rĩera na director ũrĩa ũndũmĩte bwana Muriuki mbura ya kĩmera nĩ yaringa mwena central kuruta Western Kenya no yaure iyo nĩ gũthiĩ rathi na mbere na rako no rathi na mbere kwamba kwa county ya Nairobi to nĩyo epicenter ya maũndũ mothe nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo ithuothe na interest na Nairobi tũnginya mũrĩmi wĩrĩ kwanyu Nyandarua rĩ irio arĩrehe ũguo katigwo rĩu ũguo mũndũ ararema mahũa na Naivasha rĩ arĩreherwo gũkũ magĩthiĩ hapo koguo nĩ ndingĩamba kũria thirikari cia county government na honge ciothe kĩndũ kĩa mbere nĩ tuonire bara nĩ drainage para nĩ drainage nĩ twambe tũkirie immediately ĩrĩ tũthiĩ ũguo no ndũgakoragwo ũhoro atĩ ũrĩkoragwo ũtongoretie atĩ nĩ ũrĩa kĩ atĩ mbura nĩ ĩrambĩrĩria wakorwo nĩ mũrĩmi ũrĩa ũtahandĩte wambere nĩ akoragwo wega aranie na mũndũ wa ngirigaca tondũ mbegũ ya madio ya tio ya kabiti thĩti gũtwaria ũguo rĩu akorwo nĩ mbura nĩ gũkorwo ĩ nyingĩ rĩ andũ arĩa me mĩgũnda iganaine
nitukaga tumuri magatema mitaro ya kweheria mai gitiko riu uguo na riu aria marathondeka barari itona barari ya kuri kiri uguo ri he handu igukinya go suspend na ni hondonaga tuturana na macira marehagwo kuria metrological contract augiria gwa kabara na miaka 2 no ndatarire he mieri 2 akurugama thank you muno Paul Murage ni ndo akahinda gaku na ngwihoka ni tugukorwo tukinyitanira muno makiria guthie na mbere tugithomithagia murimi ona akorwo Clement Kamaru ni MC wa kuria Kahawa West ona kiaroria nyambie kuhanda thiini wa kaunti no ya Nairobi kana bia tore watho marutange mai Nairobi mundu tahandite ni hande irondo riri ndimona ng'aragu na gone thani ya irio hatiguo thengio Kamaru kuma kure Kahawa West thengio muno makiria wa Kiamara thengio Irongo wa Dasha ni thengio ni andu ingi magikorwo makiandika ciuria ni nyingi na niwe nginyagia andu marakiuga ni thengio ni guturehera mutaramu wegie mwegie riera Ndirango wa Yvonne Tito Waitito muthe inyuothe ni ndamukira ndumiriri cianyu hau niho tugukorwo tugikinyia tabarira itu ya muthenya wa hwaini oro ndu mwe na mohoro ma Inoro thaa 3 gucokeria ngatho ni undu wa gucaguraga Inoro TV irita namba imwe yaku tugacemania kiumia twerekeire ugie na weekend njega na urathimwo ni mwathani na wambiriria mweri wega by the way tugicemania kiumia giki kingi tukorwo ithuothe turi akenu gutiga moko-ini mekega ma Martin Munene na thande cia kiumia ria kwa thipo ciothe gitagwo Gicimu Joseph. Buragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai ateke kayo cio ni umira wow na we nama. Aya reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na tigire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio digaru. Tena ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya Sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wiki na Royco na kuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu kwani nimekosa mno kwa mawazo kwa maneno kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. We mwega, jitago Joyce Wanjiku wa Kinuthia kuma Murang'a Sabasaba. Ndaturaga ndiriragiria kugura buroti na tondu mbeca iria ndari nacio citiiganaga ri ngikomba icio ingi cigane cia kugura mugunda uria ndendaga. Ndethaga kambuni njihokeku ingigura mugunda tondu guoya wakwa munene ma wari ndigate mbeca ciakwa. Nindoire ikinya ngioka guku gwa Top Care makindariria mitaratara ya kugura mugunda ngigura makine title deed ino na riu ni gwaka ndiraka. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi.
bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Kupika ni sherehe daily. Pika kama Royco mchuzi mix. Pika kama Royco mchuzi mix. Thira Royco mchuzi mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Weharirie kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake. Nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Gatho cia mwanya ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ici kana mohoro-inĩ maya maitũ ma thaa 3. Nĩ kiumia kĩngĩ turarora ũrĩa gĩkoretwo kĩhuana na mũno tukirora maũndũ ma ũteti. Ici nĩ thandĩ cia kiumia na ni Martin Munene, na tukĩanjĩrĩria tũgũkorwo tukĩanjĩrĩria na ũhoro ũrakorirwo ũkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Western. Njamba ĩno ĩgwĩtwo Sifuna hena mĩario ĩrakorirwo ĩkĩaria ĩrauga he kĩndũ kĩagwo nĩ gũkorwo gĩkĩhorio ta bangi yaira no niki kiratumira kurwa kiugo arauga uguo ni tondu wa rere mucemani-ini ucio wao ni marakorirwo magitharikirwo muno ni nyanake na muno nginya ndogo ya guita maithori irakorwo igiikio mwena ucio no kiria kiratumire makorwo magitharikirwo kuratuika ni tondu ni maroneka ni magite na uge munene muno ungirora mbica icio cia andu aria makorirwo makiyumiria ni andu makina makiri na aria moyo horo wa uteti marauga kwaya gukorwo andu aya mahota guthondeka kindu gitagwo hinya wa gatatu kana third force na ni tukoretwo tukiona mwena wa mung'ethaniro mwena umwe tugakorwo tukiona thirikari mwena uyu ungi naya mahota guthondeka gikundi kingi gia gatatu no ngiririkana githurano kiu kingi kwari na andu ta milioni 8 matakorirwo magiikia kura na kwi aria marona ta gikundi giki kingikorwo gikiyukio ni andu aria marorire miena iria yari ho makiuga gutire mwena turenda no ringi aya mahota gukorwo makioya muno andu ethi no ririkane bururi uyu wa Kenya ndari irauga makiria gicunje kia 65 nginya 70 harĩ igana ni andu ethi na andu acio mena hinya muno wa gukorwo makigarura uria bururi uraikara. Reke tukorwo tukigwo miario ya atongoria mekuria mwena wa Western. Vijana, leo hatutupii polisi yoyote mawe. Wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano unaendelea. Nyinyi ni nani? Nataka mseme wasikie nyinyi ni kina nani? Walisema hatuingii hapa. Wametutisha mpaka wanatufuata wanatuandama kama wanyama. We are bringing change to Kenya. Na viongozi wako hapa ni watalete mageuzi katika Kenya. Mkutano haitaisha. Tiagas haiwezi maliza. Nyuki haiwezi maliza. Maji moto haiwezi maliza. Aya marauga urugari wao ndungihotwo kana ndungininwo ni ndogo ya tear gas kana nginya njuki. Mwena ungi mung'ethaniro ni ukoretwo ugitabania micemanio kiumia giki marakorirwo magithie kuria mwena wa Nyamira na Githii na marakorirwo makĩarĩria andu aingi muno a mwena ucio na oho umuthi ni makorirwo makienjia thabari ingi mwena wa Naikuru iria megukorwo magitwara na mbere nginya muthenya wa rucio no mari thabari-ini ya guthie kuria mwena wa Githii ni mararugamire handu hegwitwo Bomet na muno mutongoria wa mung'ethaniro kana amwe wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni ararugamire kuria na arakorwo akĩarĩrĩria
andũ kana akiariria aikari a Bomet na nĩ ũndũ urugutete urugare muno kuma atongoria a mwena ũrĩa wa gĩtarũ kĩa Rift Valley makiuga nĩ arahĩtirie gũkorwo akĩrũgama kũu na makauga atĩ mena atongoria a kumarĩrĩria tondũ ũndũ ũmwe Rigathi arakorirwo akiuga athiĩ Bomet nĩ atĩ andũ acio matirĩ na andũ a kumarĩrĩria na nĩ arehotha we mwene gũkorwo akĩarĩrĩria aikari a Rift Valley. Reke tukorwo tukĩigua mĩario ya atongoria aya me mwena wa Gĩthii. Hawa watu ya Kasongo, viongozi ya Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego. Na mimi nimekuwa hapo tu dakika 10 peke yake. Mimi naambia nyinyi viongozi ya Wakipsigis, mumeumiza hao siku mingi. Hawana barabara, hawana maji, hawana stima, hawana chochote. Mimi nimetuma watu kwenda huko Sugoi kuinterfere na mambo ya huko. Nimetuma watu kwenda kuingilia mambo ya wengine. Mbona sisi tuingiliwe tukiwa hapa nyumbani? Na rĩrĩ ndereti ya no ugakorwo agĩteithĩrĩria President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩngĩta mũnini wake ĩrĩ igũrũ amwe makiuga Kindiki niwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtigara hau gĩtĩ-inĩ kĩu na angĩ makiuga angĩkorwo ODM nĩ gũka kana nĩ tũgũka no nginya mũtũhe gĩturwa gĩkĩ kĩa mũnini wa president mũnini wa president Kithure Kindiki nĩ acokete kĩrĩma na tũkoretwo tũkĩona agĩtuĩkania county itiganĩte nĩ tumuonete Nyeri nĩ tumuonete Kirinyaga nĩ tumuonete Meru nĩ tumuonete nginya kũrĩa county ya Embu na umuthi ni egutanyitwo nginya guthi guku county ya Kiambu na koguo arageria gucoka nigetha akorwo akigitira giturwa giki giake no ririkane ona gwathi atia kana kwerwo atia uhoro wa kura kana uteti ni namba area mundu enayo na koguo no nginya akorwo agioka guku ageria gucokaniriria kirima tondu kiria agitwara metha-ini nigetha akorwo akihokerwo giturwa kiu no nginya akorwo ena namba na athathauri a mohoro marauga arabatara gicunje kia 30% gĩa kura cia kirima icio nĩ kura hakuhe milioni 2 na angĩgĩa icio no akorwo akihota gucagũrwo rĩngĩ ta mũnini wa president. Reke tukorwo tukĩigua mĩario yake rĩrĩa akoretwo agĩcera gũkũ kirima-inĩ. Mimi saa hii niko kwa kiti kama deputy rais, ndio wakati wa kuwa rafiki wenu na kuwatetea mupate maendeleo, kwa sababu bado crown iko kwa kichwa. Ama namna gani jameni? Ama mnangojea crown ikitolewa ndio nakuja hapa kudanganya wananchi hapa kuwaambia mimi ni rafiki yenu? Kindiki arauga kirauni kiriagirwo kimutwe nyindikio ngiuga ati uhoro cio tugithie na mbere. President ni akoretwo agicera muno nake Nairobi no ririkane ni thutha wake gukorwo agikiranira ngirimiti na governor wa county ino ya Nairobi na kuga ni mariteithanagia mawira matiganite. Umwe wa mawira maria president araugire megukorwo magiteithania na county ya guku Nairobi ni gutheria rũĩ rwa Nairobi ni gutigirira kwina barabara njega kwina miako miega na maundu mangi na ni akoretwo agitabania mishemanio muno no ririkane mwena wa mũng'ethanĩro urauga niguo unyitite Nairobi na makoretwo makira president umenye githurano giki kiroka mwaka ukite giturwa ona kimwe guku Nairobi wagia ukagia na munyaka no ririkane Nairobi toro niho hinya uri kana niho gitikia hinya gikoragwo no nginya president akorwo akigeria gutigirira ati ni arakorwo ena hinya na uge muno thiini wa muciĩ wa Nairobi. Reke tukorwo tukigwa mĩario yake iria arakorirwo kirekereria eguku Nairobi erekeirie ang'ethanĩri yake. Wale jamaa wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana agenda, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana sera. Wanasema ile shida wako naye, wako na shida na mimi. Sasa kama wako na shida na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje wapambane na mimi nitawanyorosha asubuhi na mapema. Haya na rĩu tugithie na mbere gutiriha. Reke tukorwo tukigwa imwe cia thande iria ikoretwo igicarika thiini wa kiumia giki tuthondekeirwo ni mundu gwitwo Wanjikũ wa Mwihaki. Leo ni leo. Haya. Simba kwa mjini, Simba na guruma. Vijana ria, vijana ra, vijana tilim, wazee tialala, warembo ha. They neither have a track record for anything they have done in the past. We tell them, keep off family matters. Na mtaenda mbali. Wale majamaa wananipigia kelele na waambia tulizeni bowling. Mambo bado. Please, if you are not part of us, do your own thing. Tafadhali haitawezekana leo. Siasa ni ustaarabu. Siasa ni kazi. Wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi
bangi ya jana. Sio mdomo, sio kelele, sio fitina, sio vurugu, sio vita. Wera walie. Mimi nikipata nafasi ya kuunda serikali, I mean business and I'm very serious. Tunataka nini? Power. Haya, Oburu arauga arenda power. Tukirona thimo ya kiumia giki Gware ikirara muti iguru ndiatigite thi kana ndiatigire thi kuri kwega. Uguo ni kuga atia wahota kuona mundu handu ugeciria ni kwenda no ni tondu mwena uri ungi ari maundu ni mahuanire ta mahioha. Tukirora ndumiriri cianyu hena muthuri wetagwo Gicuki akoragwo kuria Nyeri aratwira ni aratwirorera na akauga ni arona guku kwa Inoro ni kurathie wega. Oho hena mutabani kana mwanake ukoragwo gitwira mohoro kuria Muranga ugwitwo Victor Kinuthia aratwira twe hamwe sana. Mundu ugwitwo Mthamini akanyitirira akauga ati o hindi ciothe no gutigirira no o hindi ciothe akoragwo etereire makaheo mwerekera ni His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na hena muthuri wi haha utaga gutwandikira wa kuma kuria mukuru-ini gwitwo Gicinga agatwira ati ni aratwirorera kuria mwena wa Gikondi na oho mweshimiwa Emma kuma kuria bunge ya county ya Nyeri agatwira twe hamwe sana. Ugeno tukumwega na uririkane gukutugaga mundu wa fata, mundu wa goro, mundu muthaka akoragwo ahuana tawe. Ugeno tukumwega ni jetagwo Martin Munene na mutauri na njira yacio kwetagwo Stanley Kenya Juri no guku ithuĩ tumwitaga Stano.